Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrũri TV, ngũcokerie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ gũkũ kwa Mũrũri TV. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie matũũra ma kũndũ gwĩtwo Karagita, Karagita ĩ mwena wa Naivasha, na ndĩrenda ngũrehere rũgano rwa mwanya. Rũgano rwa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwa mũirĩtu ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ahikire na magakĩendana na mũndũ wake, no harĩa mũthenya ũmwe makĩonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wake nĩ ahurũkire na agĩkua. Na arĩkia gũkua rĩ, nĩ agĩũkĩte akĩingatwo nĩ mathaĩni rũu na agakĩgerera maũndũ mangĩ maingĩ maritũ. Reke tũigue gũgũthiĩ atĩa na tũthome na rũgano rũrũ. Na inyuĩ mũingataga atumia rĩrĩa marĩkia gũtigwo nĩ athuri ao, kaĩ mũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ? Nĩ ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera channel-inĩ ĩno, wĩtĩkĩre gũ subscribe na kũhutia notification bell, nĩgetha rĩrĩa twekĩra rũgano ta rũrũ rũgakorwo rwa mbere kũrwĩgwatĩra. Nĩ ngenagio nĩ inyuĩ mũrũgamaga na ithuĩ gũkũ kwa Mũrũri TV, inyuĩ mũnyitanagĩra na ithuĩ gũkũ kwa Mũrũri TV, na ngagatha Ngai mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa we ũrũgamaga na ithuĩ. Oho ngwĩre angĩkorwo wĩ hau ũngĩkorwo wĩna ũndũ, ndũmĩrĩri kana kĩndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩ advertise na ithuĩ kana rũgano, namba yakwa ya thimũ ĩkorwo ĩkĩgera screen-inĩ yaku, hũrĩra twaranĩrie na tuĩke a kũmenya ũrĩa tũthiĩte na mbere tũgũteithania atĩa. Rĩu njĩtĩkĩria tũnyitanĩre na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue rũgano rwake na Ngai wa muoyo atũhotithie. Niĩ manyende mũno manjĩtaga Jeffacy aka Mwangi wa Muthoni. Reke tũigue rũgano rwa mũgeni witũ. Karibu sana. Ũhoro waku? Ti mũũru. Ĩĩ. Wĩtagwo atĩa kwa rĩtwa waku, kana wĩtagwo nyina waũ? Njĩtagwo Susan Wanjikũ kana wa Joyce. Susan Wanjikũ kana nyina? Kana nyina Joyce. O nyina wa Joyce. Joyce nĩwe ũyũ? Aca. Oh, hena okay. Haya, nĩtũgũkĩigua harĩa Joyce akĩrĩ. Rĩu nyina wa Joyce rĩ, tũkũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũrũri TV, na tũkĩhoka atĩ Ngai no akũmenyereire. Rĩu nyina wa Joyce rĩ, thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũshare rũgano rwaku gũkũ kwa Mũrũri TV. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na ithuĩ tũgakĩrutĩra gũkũhe kanya nĩgetha ũgĩtuĩke wa gũshare rũgano rwaku, nĩgetha rũgĩteithie andũ erĩ kana atatũ na magĩthome na rũgano rwaku, nĩguo. Rĩu ngwenda ũrore kamera ĩrĩa, ũgeithie mwĩroreri wa Mũrũri TV, ũcoke ũkĩmwĩre umĩte kũ, ũciarĩirwo kũ, tũthiĩ na mbere ũguo tũigue rũgano rwaku. Mwĩroreri ndamũgeithia, nyumĩte itũũra rĩa Girigiri, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Itũũra rĩa Girigiri nĩkuo ũciarĩirwo? Na ngarererwo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngathomera. Kuo twaikaraga na my mum kuma baba witũ ahurũka. Nĩwe atigĩire, ũcio nĩwe ũratũreraga. My mum reke njuge niĩ ndanyingĩririe cukuru, tondũ anyingĩririe kĩrathi kĩa natharĩ, ngĩtua gũthiĩ kĩrathi kĩa wani, ndiathomire, tondũ twarĩ na mbirũ ya thibitarĩ ya sister yakwa. Rĩu ndangĩahotire gũthomithia. Baba wanyu nĩ kĩ eka? Baba witũ aturirwo nĩ nda, we nĩ anyuaga, agĩcinĩka ini rĩkĩgwa nda, rĩu agĩtiga my mum, atigĩra my mum ciana areraga. Pole. Na ngũhoya tu wongerere thauti hanini nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ, nĩguo. Mwaciaranĩrwo mũrĩ aigana? Gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 11. Ciana 11? Hĩ, nĩ mamu wanyu e nyika? E ika, tũgacoka tũgakuithia airĩtu erĩ, marakuire oro rĩu juzi. Makua nĩkĩ? Ũmwe arakuire nĩ mũrimũ, nĩ kũreherwo mũrimũ nĩ mũthuri, ũcio ũngĩ akuire o ũguo tu arĩ o mũirĩtu, tondũ ndanatiga mwana ona ũmwe. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, koguo rĩu no mwaciarwo inyuothe nĩ mũgũthoma? He amwe mathomire rĩrĩa makorire, yani baba acio nĩ mathomire amwe. Arĩa makorire baba wanyu arĩ sawa, arĩ stable? No ithuĩ yani twakorerera yani baba atĩ ngaikara nake akua, gĩthomo gitũ gĩkĩũra.
kuma twathama tũgĩũka rĩu na gũkũ Girigiri. Mhm. Kĩora niĩ rĩrĩa ndonire mami rĩu ena thĩna na ndarathomithia, Mm. andigaga mũciĩ thambagĩte Mm. ngĩrugagĩra ciana ici ingĩ. Okay. Rĩu nĩ ndonire mami athiaga wĩra wa gĩbarũa, Mm. athiĩ kũrĩmia Mhm. agoka Aha. akandiga kũu ngĩthambia indo ngĩrugagĩra ciana ici ingĩ. Mm. Niĩ nĩ ndonire mami ena thĩna mũno, ngĩona njũre gwitũ ndĩna mĩaka 13 thiĩ ngethe wĩra. Mhm. Ndora nĩ ndathire ngĩkinya mwena wa Naivasha, Mm. hau nĩho ndonire wĩra wa gĩbarũa Mm. na ngĩandĩkwo maid. Mm. Ũrĩa wanyandĩkire nĩonire ndĩ mwana mũnini mũno njagĩrĩirwo gũthiĩ cukuru, anyandĩkire mweri ũmwe. Mm. Anyandĩka mweri ũmwe nĩ anjoire ningĩ akĩnjokia kwĩ mami. Mm. Mami akĩmwĩra ndarĩ na ũhoti, tondũ ona mami yani kuma kwĩrwo nĩ baba nĩ ahanĩte ta arũgĩte kĩongo. Mhm. Nĩ twathiaga nginya gũcera kuo akauga nginya ndarĩ ciana, ndarĩ na mwana ona ũmwe. Thauti tafadhali. Ndarĩ yani na mwana ona ũmwe, yani enake, we ndakoragwo na ciana. Na nĩ mamu wanyu? Nĩ mami witũ hasa. Tondũ rĩu kĩongo nĩ kĩarũgire nĩ ariganĩrwo nĩ arĩ ciana. Okay. Kĩongo nĩ kĩarũgire nginya nĩ arutaga nginya nguo. Ah. Rĩu he handũ arakinyire nginya mũico, arakinya handũ arahurũka. O mamu Ena wanyu? mĩeri Hmm? 2. Mami witũ ena mĩeri 2 kuma O tũmũthike. kuma ahurũka. Kuma ahurũka. Haya, pole sana. Rĩu we rĩ, ũkũrerwo atĩa? Tondũ rĩu nĩ gũtigĩrĩire atĩ nĩ ũcokirio kwĩ mamu wanyu ũgathome, ũgũcoka gũthiĩ atĩa na mbere? Gĩthomo rĩu hau nĩho ndakĩagĩire. Kuma mami witũ auga rĩu nĩ kũhurũka, ngĩthiĩ ngĩona mũndũ tũkĩoyana nake ngĩhika. Wona mbĩmbĩ? Nĩ ndona mũthuri na ngĩhika. Ndahika gwake nĩ twarathimirwo nake na mwana wa kairĩtu na tũkĩrathimwo na mwana wa kahĩĩ. Rĩu kairĩtu nĩko Joyce? Nĩko Joyce. Okay. Ndathimĩtwo na tũmwana twĩrĩ twake twa mũthuri ũcio na rĩu kairĩtu kau. Rĩu mũthuri wakwa nĩ arwaraga na akanyitwo nĩ gĩbaba. Gĩbaba gĩa kũmũgũithia. Rĩu ndamũigagĩrĩra ndawa ng'othi, tondũ nĩ twaikaraga gũkũ Naivasha, ngathiĩ ngabĩra wĩra wa nguo, kũhũra nguo, nake andĩkĩtwo wĩra wa mbucĩri. Rĩu nĩ tuonire mũtũrĩre nĩ watũritũhĩire wa Naivasha, tũkĩoyana nake na akĩndwara mwena wa engineer kũrĩa mami wao aikaraga. Twathiĩ kũu nĩ ambĩrĩirie kũrwara. Mwanake? Ambĩrĩirie kũrwara, twathiaga wĩra wa ibarũa wa kũrĩmĩra mbembe, wa kũrĩmĩra mboga. Nĩ twathire nake handũ tũgĩtĩrwo wĩra wa gĩbarũa wa kũrĩhia mũgũnda. Tũgĩthiĩ tũkĩrĩhia mũgũnda warĩ quota tũrĩ o nake. Twarĩhia nake nĩguo tweranire na mũtumia ũcio nĩ ngũka mũthenya ũyũ ũngĩ tũrĩme getha agĩtũrĩhe hwainĩ. Na tũgĩũka na mũthuri wakwa nyũmba na ngĩmũharĩria. Okay. Getha akiumĩre kwĩ athuri arĩa angĩ athiĩ pool. Nĩendete pool mũno. Ndamũharĩria nĩ aumire hwainĩ agĩthiĩ pool rĩu gũthaka. Athaka nĩ acokire mathaa ma thaa 2 nyũmba na akĩngora nĩ ndugĩte, agĩcoka agĩkora cai riko. Nĩ akorire nĩ hete ciana ciake irio. Rĩu cirĩkie kũrĩa getha ndĩcioe ndĩcitware rumu ĩrĩa makomaga. Ngĩoya ciana ciarĩkia kũrĩa getha ndĩmatware rumu ĩrĩa makomaga, getha ngamarokia rũcinĩ cukuru. Mũthuri wakwa nĩ tuoyanire akĩnjĩra nĩ tũrĩkie kũrĩa ona ithuĩ tũthiĩ tũkome getha rũciũ tũkoya mũkondo wa gũthiĩ gwethera ciana. Nĩ tuoyanire nake twarĩkia kũrĩa na tũgĩthiĩ rumu ĩrĩa tũkomaga nake. Akĩnjĩra tuonane nake ũrĩa yani tũngĩonana nake kĩmwĩrĩ ũrĩa ũngĩkenia mũthuri wakwa. Okay. Niĩ nĩ ndamũkenirie yani tũgĩkoma nake. Twakoma nake twarĩkia yani maũndũ mau nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ ũrĩa wake, ũrĩa yani ũkĩmũnyitaga wa gĩbaba.
wamũthukathuka, ũndũ iteciririe ona mũndũ ũyũ atĩ nĩ gũkuakua, twakomire onake wega, tondũ ethukire akĩrũma rũrĩmĩ mwena ũmwe rũkĩgũa, no nĩ ndamũikĩtie gĩciko kanua ũrĩa nderagwo ndĩmũikie. Anyitwo nĩ kĩbaba wamũikagia gĩciko kanua. Ndamũikagia gĩciko kanua. Rĩu ndamũikirie gĩciko kanua, rĩu harĩa atigire gwĩthukathuka-rĩ, nĩ ndacomorire gĩciko kĩu. Rĩu ndacomora gĩciko ethukire o rĩmwe agĩikia rũrĩmĩ mbere akĩrũrũma, rũrĩmĩ mwena ũyũ rũkĩgũa thĩ na agĩtiga gwĩthukathuka. Atiga gwĩthukathuka nĩ egucirie tarĩ toro na ngĩmũigĩra mũrengeti ngĩona ta akũgwa. No nĩ ndokĩrire na ngĩthiĩ ngĩĩta mami, ngĩkora ngĩti ya kwa mami kũrĩa akomborete nĩ hinge. Ngiuga rĩu tũgĩkome tondũ nĩ agĩkoma, ngĩmũhura wega na tũmaĩ agĩthira yani thakame ũrĩa yani ĩtĩnĩte, na ngĩmũhura rĩu haha ũũ rũrĩmĩ-inĩ tondũ ndagĩtumĩtie kanua. Tondũ rũrĩmĩ arengete ga piece agagaikia. Arengire kuma haha ũũ rũkĩgũa thĩ, kanyama kau gakĩgũa hau thĩ. Na ũguo nĩguo ekaga rĩrĩa rĩngĩ? Ĩĩ nĩekaga ũguo. Koguo nĩatũraga arengaga rũrĩmĩ? Aca ndarĩ arenga. No rĩu yani arĩkia, rĩu twarĩkia maũndũ mau-rĩ, okire ndamũikia gĩciko kanua ndamũruta-rĩ, ndamũruta nĩguo arũmire rũrĩmĩ, tondũ ndarĩkĩtie yani gwĩthukathuka. Koguo mwarĩkia kuonana kĩmwĩrĩ na mwarĩkia kuonana, mwarĩkia kũ make love, reke tũhũthĩre kiugo kĩu, mwarĩkia kũ make love-rĩ, oka makawaida aringĩka? Ĩĩ aringĩka. There before tondũ mwanagĩkorwo mũkĩ make love-rĩ, ndaringĩkaga? Reke njuge twĩ mũgũnda rĩmwe nĩũkuona nĩararingĩka, kĩnyamũ kĩu nĩ ta kũmũnyita kĩamũnyitaga o rĩmwe, gĩkamũkorerera gĩkamũnyita. Na rĩu haha na twĩ toro mũno nĩkĩageragia njuci-inĩ ona ũtukũ nĩkĩramũnyita, ũgakora nĩaumire thĩ akahũraga nginya makabati hendi. Ta makabati hendi? Ĩĩ njigĩte kabati ũgakora nĩagũthire kabati hendi, rĩu kĩamuonagia yani tarĩ kũrũa. Akoragwo arĩ violent? Haiya! Ũkona nginya yani nginya nĩarahũra, ndaramenya. We nĩarakũhũra? Ĩĩ ũrakora nĩarahũra, no kĩũndũ kĩu kĩarĩkia kũmũthira, ũkaigua nginya nĩarakwĩra nĩ sorry. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩahurũka na nĩwamenya mũthuriguo nĩahurũka na ndũkũmenya ũtukũ? Ndikũmenya ũtukũ twakomire nake na gũgĩkĩa. Ndũraigua ũtukũ ndainainia we kana ũkiuga mũndũ nĩahehire, kana nĩũndũ nĩũmũhumbĩrĩte arĩ na ũrugarĩ? Ndamũhumbĩra-rĩ nĩndonire tu arĩ ona ũrugarĩ. Niĩ rũcinĩ gũkĩra-rĩ na ngĩmũtara o wega tondũ ona ndegarũrĩte o ũrĩa akomire noguo akomire. Ngĩkiuga mũndũ ũyũ ona nĩegarũraga ũtukũ karĩ kĩ. Niĩ ngĩaga kũgĩa shughuli ciake ngiuga reke njũkĩre harĩrie ciana, nĩngũmwĩta ndahiũhia irio. Rĩu ngĩtarica ciana nĩgetha ciũkĩre cithiĩ cukuru. Ndatarica ciana cikiuma cigĩthiĩ, nĩguo ndathire ngĩmũinĩria, ngĩona ona ndaretĩka, ngĩmwĩta ngĩona ndaretĩka. Ngĩmũgarũra ũũ ngĩona yani ona ndarecokania. Nĩguo ndaumire nyũmba ngĩthiĩ ngĩta mami wao ngĩmwĩra mami ũka ndeta mũthuri wakwa ndona ndarokĩra. Okire akĩmũhutia akiuga ũyũ ona arakuire ũtukũ. Ũguo nĩguo anjĩrire, akĩnjĩra ona ũyũ-rĩ, ũyũ arakuire ũtukũ ona mũrakomire na kĩimba. Akĩnjĩra rĩu we ĩka ũguo tuoyane tũrĩ erĩ tũthiĩ njĩte mũtumia njirani. Tweta mũtumia njirani tũthiĩ nake nĩgetha tũthiĩ twandĩkithie marũa gwa cibũ tondũ tũtingĩruta kĩimba nyũmba o ũguo tũtambĩte kũgerera gwa cibũ. Nĩkuo twathire tũkĩruta yani kĩrĩa, tũgĩthiĩ gwa cibũ tũkĩheo marũa na nĩgetha tũgĩũka tũkĩheo ngari nĩgetha tuoe mwĩrĩ tũũtware mũciĩ. Tuoya mwĩrĩ nĩtwaũtwarire Ng'othi. Twaũtwara Ng'othi tũtiaikaririe mwĩrĩ ũcio mũno kũrĩa Ng'othi.
twabangire mathiko ndagĩka ĩyo maomboleci makĩambĩrĩria kwambia. Wiki ĩno ĩngĩ tũgĩkorwo tũkĩambĩrĩria kũmũthika. Kũmũigĩrĩra ũguo tĩri-inĩ, mami wao nĩ anyuaga. Anjĩrire niĩ ndiraikara kũu. Anjĩrire ndigũikara kũu tondũ mũrũwe wake nĩarĩkia kũhurũka na aingatire kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ tondũ mũrũwe andigĩire ciana 3. O hĩndĩ mũrũwe agĩkua mwarĩ na ciana 3? Ĩĩ twarĩ na ciana 3 nake. Okay. Rĩu niĩ ndaingatwo ũtukũ nĩ mami wao, nĩ kũndũ kwĩna gĩthaka. Rĩu hatirĩ handũ ũngĩthi kũhoya toro, yani manyũmba makĩirwo kũnene kũnene na no ũragĩrwo nja. He mũndũ wakĩte tũkioski hau, rĩu niĩ ndathire ngĩkoma kioski-inĩ. Thauti yaku nĩ ĩthire thĩ mũno tafadhali. Ndathire ngĩkoma kioski-inĩ, nĩkuo ndakomire. Wakoma kioski-inĩ? Mother-in-law rĩ, anyuaga nĩ gũkorwo arĩ na depression kana anyuaga nĩkĩ? Anyuaga nĩ gũkorwo nĩ aingatĩtwo nĩ mũthuri tondũ ona mĩtugo yake ndĩarĩ mĩega. Nĩ athiaga nginya gũtega nginya kĩrabu, ũkona ndarehoka mũthuri wake. Mũthuri wake arĩ ndereba na ndamwĩhokaga, no ona atigĩrwo mũciĩ ũgakora mũndũ ũcio athire rũcinĩ kũnyua. Atĩ athire rũcinĩ kũnyua? Ĩĩ. Rĩu mother-in-law rĩ, na nĩ arĩ na ciana ingĩ? Arĩ na ciana 7 no ndarĩ, mwanake arĩ ũmwe tu. O ũcio warĩ mũthuri waku? O ũcio warĩ mũthuri wakwa. Ndarĩ ũngĩ. Na nĩ akũingata? Na nĩ anyingata ũtukũ. Waingatwo nĩ ũtukũ nĩ wathiĩ wakoma kioski-inĩ, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndathire ngĩkoma kioski-inĩ, ndakoma kioski-inĩ mwana wakwa wa mbere nĩ egarũrire. Na egarũra, he mũthuri maumaga irabu ũguo magereire o hau barabara. Mũthuri ũcio agĩũka agĩteithia hau. Nĩ aiguire mwana wakwa akĩgarũra. Oka augire hĩ, na nĩma niĩ ndirĩ mũtumia. Hĩ ona nĩ ndona mũtumia, agĩũka akĩnyita akĩambĩrĩria kũhambata. Kairĩtu kau gakwa kanene gatiakomete, no aya erĩ nĩ makomete. Na niĩ ona ndiagĩbangĩte tondũ ona mũthuri wakwa ndakĩhotaga nginya wĩra ũmwe, kĩmũrimũ kĩu nĩ kĩamũhotete. Rĩu okire makĩnyita othe marĩ atatũ. Manyitire othe marĩ atatũ. Hau niĩ nĩho ndoneire kana gaka ga kana. Kamba ũtige. Wauga ndwebangĩte, kwĩbanga atĩa as in? Ndiebangĩte ũrĩa mũndũ abangaga ũciari. Kũbanga ũciari? Tondũ mũthuri waku nake ndakoretwo arĩ active mũno? Ndakoragwo ena mood ũcio tondũ wa kĩbaba kĩrĩa, kĩmũrimũ kĩrĩa gĩa kĩbaba. Nĩ kĩahanĩte ta gĩkũmũnina mwĩrĩ hinya. Rĩu athuri acio magũkoma nawe hau atatũ ũtukũ? Makomire naniĩ othe marĩ atatũ. Ciana ciĩ hau? Makoma nani marĩ atatũ, maumire kĩndũ thaa 7 hau marĩkĩtie gũkoma nani. Ngĩmoria kaĩ mũtangĩhe tu onokorwo nĩ harĩa ingĩona ngome yani na ciana ciakwa, gũkĩra ngome haha. Manjĩrire we koma hau, rũcinĩ nĩũgokĩra wĩke atĩ ũthiĩ yani na ciana ciaku. Tondũ nĩma twakomire hau tũtiarĩ kĩratũ, tũtiarĩ kĩ, nginya mataurũ mothe nĩ ndatunyĩtwo. Niĩ ndarĩ tu ona cuka tu wa kwĩikĩria, ũguo nĩguo ndahumbĩire ciana. Twatunyĩtwo indo ciothe nĩ mother-in-law. Augire hatirĩ kĩndũ tũkuma nakĩo kũu. Niĩ onaniĩ mwene ndarĩ magũrũ matheri. Na ciana ciakwa ciothe nĩ ciatunyirwo nginya iratũ iria baba wao agũrĩte. Akiuga hatirĩ kĩndũ tũgũkua kũu. Rĩu twaumire ũguo na njĩra. Twathiĩ rĩu matũrĩkĩria gũtũnyita ũguo, magĩtwĩra tũkome hau. Twakoma gwakĩa rũcinĩ nĩguo ndoire magũrũ. Ngĩnyita bara ĩyo, tũgĩthiĩ yani na ciana ciakwa o cibuatĩte thutha. Ndathire na ngĩcemania na mũtumia, akĩnjĩra kaĩ mwathi kũ magũrũ matheri. Mũtumia ũcio nĩwe waheire slippers, akĩnjĩra njĩkĩre. Rĩu nguĩte gaka kanini nao aya angĩ erĩ manyitanĩte na moko me magũrũ matheri. Akĩnjĩra aca, ngĩmwĩra ona nĩ tũrarĩire. Tũraire gĩbanda-inĩ na nĩ tũraingatirwo nĩ mother-in-law na mũthuri wakwa ndarĩ ho.
akĩnjĩra ũkai nyambe ndĩmũcurũke, ndĩmũhe irio, mwambe yani mũrĩe getha mũmenye harĩa rĩu mũgũthiĩ. Rĩu nĩathire agĩtũhe irio na agĩtwĩra twambe tũikaikare hau getha yani atũrie kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Niĩ ndamwĩrire ndĩrenda gũka mwena wa Naivasha, njethe onokorwo nĩ wĩra hote kũrera ciana ciakwa. Tondũ rĩa mbere ndingĩahotire kũinũka mami witũ. Mami witũ ndendaga nginya gũtuona. Twathiĩ kũmwĩra ũũ, ũrona mũndũ ũcio nĩoire nginya kĩndũ ende gũkũgũtha. Na ti kwenda yani nĩ hakiri kũũra. Mũmwanyu twatigĩrĩire nĩtagũrũkire. Rĩu wathiĩ kũmwĩra mami nĩndoka, ndoka gũkũgeithia, ndoka gũkũrehera nginya cukari ũyũ. Cukari nĩekuoya wega na akaũiga. No kiugo kĩrĩa eraga mũndũ, niĩ ndirĩ mwana ona ũmwe na mũtigacoke kũnjĩra atĩ ndĩna mwana. Tondũ inyuĩ nĩngũmũraga mũrĩ othe, mũtigage kũnjĩra niĩ ndĩna mwana. Augire ndarĩ na mwana ona ũmwe na ndakanatanjĩrwo ũhoro wa ciana. Ũguo kĩu kiugo nĩkĩaugire. Akiuga ũhoro wa ciana ndakoragwo mwana ona ũmwe. No wamũrehera kĩndũ nĩegũkĩnyita wega biũ na agakĩoya. Na arĩkia kuoya agakwĩra uma ũthiĩ tondũ niĩ ndirĩ ciana. Watua kũmwarĩria kana ũmũhe kĩndũ, kuoya nĩekuoya wega biũ. No gũkũingatithia nĩegũkũingatithia nginya ũkona akĩoyaga indo. Endaga nginya kũruta nguo endage gũkũgũtha na indo ume ũthiĩ wehere kũu. Rĩu niĩ nĩndagĩire yani maica ma kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ngĩona hatirĩ handũ ingĩthiĩ, gwitũ ndigũthiĩ tondũ ona gwitũ nĩ gwa gũkombora harĩa mami aikaraga. Atigirwo yani gũkombora twathika baba witũ Gĩkũyũ. Rĩu mami ngĩona rĩu ndigũthiĩ mũciĩ, niĩ njũke njethe wĩra ũrĩa ngũhota kũrera ciana ciakwa. Niĩ ndakinya Naivasha ndioĩ yani harĩa ndĩrathiĩ. Ndakinyire stage. Ndakinya stage ngĩikara na twana twakwa thĩ. Harĩa ndaikarire thĩ, nake mũtumia ũngĩ agĩũka akĩnjĩra mũrĩe. Tũkĩgeithĩka twĩ hau. Twageithĩka nĩatũririe kaĩ mumĩte kũ? Tondũ nĩma ona twarĩ nginya na gĩko tondũ twaikũrũkĩte yani o gũikũrũka. Mũndũ ũngĩ nĩwe watũteithirie na tigiti, agĩtũhe tigiti getha tũkinye Naivasha. Tũkaga tũkĩhoyaga lift. Tuoka nĩndakinyire Naivasha na ngĩikara hau stage na mũtumia ũcio agĩũka ngĩmwĩra niĩ ndĩroria wĩra tondũ nĩma hatirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Mami witũ ingĩthiĩ gwitũ no anjũrage na rĩu niĩ hatirĩ handũ ingĩthiĩ tu ndere ciana ici ũranyona ndĩnacio. Mũtumia ũcio anjĩrire niĩ nĩngũgũteithia, amba ona ũikare hau tũthiĩ tũnyitane na mũtumia mũrata wakwa njũke tũkwĩrĩre harĩa ũrĩthiaga wandĩkwo wĩra ũcine thamaki. Rĩu okire akĩnjoya na makĩhe tigiti wa gũka nginya gũkũ Karagita. Mahe tigiti wa gũka Karagita, ndokire yani ona Karagita ndiũĩ harĩa ndĩrathiĩ tondũ matianjĩrĩire atĩ he handũ ndĩroka kũria wĩra. Niĩ manjĩrire we wakinya Karagita-rĩ, he mahoteri fulani macinagwo thamaki, ũthiĩ ũrie wĩra ho. Rĩu niĩ nĩ tondũ wa kũhũta ndathire ngĩikara handũ thĩ, no mwena ũyũ he atumia mendagia nyanya gũkũ ona ndiaririe nao. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ. Gũikara thĩ, mũtumia ũngĩ aumire hoteri handũ hacinaga thamaki, gũka akĩngeithia akĩnjĩra niĩ ndĩrona ta wĩna thĩna tũthiĩ ngũgũrĩre kĩ? Irio harĩa. Agĩthiĩ akĩnjĩkĩrĩra irio na tũkĩrĩa na ciana ciakwa. Akĩnjĩra kana no nyende wĩra, ngĩmwĩra ona nĩguo ndĩretha tondũ nginya ndirĩ ha gũikara. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Akĩnjĩra ndũkegie na ha gũikara, nĩngũthiĩ njaranĩrie na atumia arĩa othe maikarĩte thĩ, tũrore kana nĩtũkũhota gũgwethera kanyũmba tu, kaba tũkũhe onokorwo nĩ kamatirĩci ga ciana ũthiĩ ware thĩ ũkomage na ciana ici. Kamũira ũkũhota kũmamathĩra kĩndũ gĩa kũmahe.
Rĩu nĩguo mũtumia ũcio anjoire na akĩnyandĩka hau, nao akĩaria na andũ arĩa a Mĩnyongoro, makĩhota kũngomberera nyũmba ya mangombereire ya 300 ya ndoro. Kũu Gũkũ Karagita ĩno. okay. Nĩkuo Gũkũ tũrĩ nĩ mangomboreire. gũkũ Karagita? Gũkũ gwĩtagwo Karagita? Gwĩtagwo Karagita. Okay. Mangomborera nyũmba ya ndoro. Mũtumia ũcio nowe wanjĩrire, arĩkia kũnyandĩka tũkĩona yani tũragiana nake, nĩarenda gũthiĩ nginya kwao mũciĩ. Nĩmagianaga na mũthuri rĩu nĩorire na agĩthiĩ. Ona rĩu no wona hau ndakĩaga wĩra. Atumia aya a Mĩnyongoro nĩo manyonirie kwenjaga mĩnyongoro. Rĩu getha nyonage mũtu. Rĩu ona mũnyongoro ũyũ wenja nĩũrakora nginya mĩnyongoro ĩno nĩũrainũkia nyũmba. Ũtendetie onakĩ. Ũgakora nginya nĩtũrararĩra. Nyũmba ĩyo nĩũrakora nginya nĩĩrahingwo nĩ kwaga yani mbia cia kũrĩha. Tondũ nĩma rĩrĩa ndathi ndathũkũma ciringi 50, ndingĩhota gũcĩba 50 na ciana ici cithirĩte. Koguo rĩu ũkoretwo ũgĩcaria? Ngoretwo niĩ ngĩcaria. Thiaga gwetha tũmĩnyongoro. Ciana nĩithomaga? Ciana citithomaga. Mwana ũrĩa yani ũthomaga nĩ kuona aranjĩrire mwana ũyũ ndegũikara nyũmba nĩ kairĩtu. Kairĩtu nĩko araingĩrire oro rĩu cukuru. Landlord. Na mũirĩtu ũcio nĩaracokire araingatwo nĩ tondũ wa bithi. Rĩu ona nĩndĩrarigwo kana nowe ngũthiĩ gũtetera andĩhĩre bithi tondũ e mũciĩ. Aratinda akĩnjĩra mama. E kĩrathi kĩrĩkũ? E kĩrathi gĩa standard 3. Gĩa standard 3? Nĩkuo arĩ. Na aya angĩ matingĩrĩte. Acio angĩ matingĩrĩte thukuru, koguo no ũcio ũrabatara school fees. Nyũmba ũrĩhaga mbia cigana? Nyũmba ndĩhaga 300. 300? Na ĩyo ĩrĩ sawa? Ĩyo nĩũrahota kũrĩha? Wow. Mother in law ndarĩ agũcaria? Mother in law thaa ici nĩageragia kũnjaria no ngona yani tũtingĩhotana nake tondũ ona no mũnyui wa njohi. Bena bata na ciana ndune aikarage nacio. O agũtunye? Rĩu ngona ndingĩhota kũmũnengera ciana ciakwa. O we ndarĩ na bata na we na bata na ciana? Ena bata na ciana. Kwarĩ na sister cia brother cia mũthuri waku? Nĩmwaragia nao? Kana nĩmagũkinyagĩra? Reke njuge sister cia mũthuri wakwa rĩ, me kĩmwe na mami wao. Tondũ ona rĩrĩa yani sister yake augire njoke hau ũguo njikarage, sister ĩyo ĩngĩ ngũrũ yaugire atĩrĩrĩ, nĩethe handũ arĩrĩhaga nyũmba, ciana no tuoe tũthomithie. No rĩu nĩwona ndingĩhota gũikara itarĩ na ciana ciakwa, na ũyũ nĩ mũndũ ũnyuaga ũrĩa ũratwarĩrwo. Yangĩthiĩ anyue meke kĩũndũ. Na tondũ nĩagũrĩte nginya thumu angĩtwĩkĩrĩra nginya irio-inĩ. Ũcio ti mũndũ yani ingĩteithia. Anagũra thumu amwĩkĩrĩre irio-inĩ? Mũthenya ũcio nĩagũrĩte thumu atwĩkĩrĩre irio-inĩ. Ndawa ĩyo ĩkĩonwo nĩ andũ. Tondũ augaga arenda gũtũraga niĩ buate mũrũwe. Nĩangũrĩire ndawa anjĩkĩrĩre irio-inĩ. Niĩ ngue buate mũrũwe, hau nĩho ngagũa. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũnjĩrire wĩtagwo rĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Susan. Susan. Mũtumia ũrĩa niĩ ndimũĩ. Ona ndacemania nawe mũthenya wa ũmũthĩ rĩa mbere tũtirĩ twacemania. Mũtumia no akorwo na depression cia gũkuithia, cia gũgĩkuithia son yake. Ngwĩre atĩrĩrĩ Susan, nĩ wega kũmenyerera ciana ciaku. Na nĩnjũĩ ũrarega, ti kũrega ũngĩrega ũteithio. Ti kũrega ingĩrega yani andeithie, no kuma rĩrĩa ndonire mũthuri wakwa, thaa ici ona ndarĩ arathikwo. Mũtumia ũcio okire na akĩngũrĩra ndawa ya mũnanda, endaga kũnjĩkĩrĩra irio-inĩ. Tondũ rĩa mbere nĩwe wanjiĩrĩire irio kũrĩa yani kũrĩa ciaihũragĩrwo, agĩũka akĩnjĩra aca reke thiĩ ngũrutĩre ona mũgate uma na haha ũrĩanĩrie na cai ngĩkũrehagĩra irio. Ngĩmwĩra aca ndũkĩigĩrĩre irio haha metha-inĩ. Mũndũ ũcio aingĩrire na irio na thĩiniĩ, agĩthiĩ agĩcigũtha ndawa. Agĩtua gwĩkĩra ndawa he mũtumia watonyire, akĩmwĩra nĩkĩ ũrenda kũraga mwana wa mũrũguo. Augire ngwendaga mabuatane marĩ erĩ ndĩmathike othe marĩ erĩ.
harĩ handũ ta koguo mũingĩatirwo nginya mũthuri gwa atarĩ arathikwo mathiko mũtigũthiĩ Endaga yani gĩkeno gĩake endaga atĩrĩrĩ, endaga athika mũrũwe rĩ, na niĩ ngorwo ngĩharĩrĩria mathiko makwa. no rĩu kuma harĩa mũingatĩirwo rĩ mũkĩingatwo mũthuri waku nĩathikĩtwo Andũ nĩ maugire, andũ arĩa rĩu marĩ kũu maugire ũyũ mũirĩtu gũtigathika mũthuri wake. rũgano-inĩ nĩ ũkwandĩkwo wĩ ta mũtumia wake Rũgano-inĩ nĩndandĩkirwo tondũ gũtiakĩrĩ mũtumia ũngĩ, ndandĩkirwo ndĩ mũtumia wake. No nyina nĩageragia kuga atĩ ndikageria kwandĩkwo, etwo Anne ndahikanĩtie. sister cia mũthuriguo nĩ nene Nĩ anene, gũtirĩ mũndũ wĩ riko-inĩ. koguo nĩ andũ anene mangĩrorera rũgano rũrũ Nĩ andũ anene othe, hatirĩ mwana wĩ riko-inĩ. Rĩu rĩ nĩnjũĩ no tuone mũndũ before njarĩirie mathaa-inĩ ũrona njarĩirie sister cia mũthuri waku rĩ, he mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe hihi ekũrĩhĩre school fees kana ekũhe wĩra kana akĩrũgame nawe nĩũndũ wa ciana ici. Thaa ici wĩna ciana cigana? Niĩ ndĩna ciana 4. 4. Gaka karĩa gakũrĩpwo nĩko gaka gakũrĩpwo nĩ athuri arĩa na ciana cia arĩa 3 nĩguo. Koguo wĩna kairĩtu? Ndĩna kairĩtu kamwe na ihĩĩ 3. Kairĩtu kamwe na ihĩĩ 3. Haya, tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ ona ndĩmĩandĩkĩte handũ tondũ ndionire, niĩ ndiathomire. Rĩu ĩ haha ũũ, ona ngwĩciria no ũthomeire. Ndũhotaga gũthoma? Ndihotaga gũthoma, ndonire kĩrathi tu kĩa natharĩ na ndionire ibuku. Rĩtwa rĩaku nĩũĩ kwandĩka? Rĩtwa rĩakwa ndiũĩ kũrĩandĩka. Susan? Ndiũĩ kũrĩandĩka. Ta menya Ngai no akũhũthĩre o ũguo ũhana na Ngai no arĩgũkenia. Niĩ njũĩ Ngai nĩagũgũtũmĩra mũndũ. Nĩwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai? Nĩwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai Susan? Maũndũ no nginya magarũrũke nĩguo. Ndũkagĩe na ũru na mũndũ na ndũkarakarĩre mũndũ o wothe. Maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Ngai nĩwe wakũrutire hau tondũ nĩamenyaga hihi mũthenya ũmwe no tũgacemania na atũme mwĩroreri witũ agũcenjerie mũtũrĩre nĩguo. Namba ya Susan mwĩroreri witũ nĩ 0707 049662 0707 049662. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩrutaga Susan Macharia. Susan Macharia. Macharia nũ? Macharia nĩ baba. Macharia arĩ baba wanyu. Okay. Nje kũrĩa mekuga nĩndateng'era mũno nĩndaheana namba na ihenya mũno nĩyohete kanya mambe marĩkie gũ complain nĩgetha ndĩkĩmahe namba rĩngĩ na namba ĩyo nĩyo 0707 049662. Nĩndakenio nĩ Susan mũthenya wa ũmũthĩ nĩgũkorwo atĩrĩrĩ arĩ genuine. Niĩ ndiathomire ona namba ndingĩhota gwĩthomera na maũndũ marĩa agerete rĩ no anyitĩrĩire ciana ciake. Kũrĩ moete ithenya rĩu rĩa gũte ciana, ndanamũrehera andũ mena twana haha njĩra kũmũrehera mũtumia wĩna ciana, waikirio nja na ciana na agĩcoka agĩtanahĩrwo na ciana cia mahatha 4 na nĩmũrũgamĩte nake o ũũ wega. Rĩu naniĩ ngũcokerie ngatho we mwĩroreri wa Mũrori TV na before njĩkĩte ũguo rĩ, niĩ ndiũĩ Susan, ndacemania nake mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ ndĩrerwo gwĩtagwo Karagita. O ta ũrĩa njugaga ũngĩkorwo wĩna rũgano rwaku ũhũrĩre thimũ. Ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ on behalf of Susan, nĩ wega gũtheria hau, on behalf of Susan nĩ ũndũ wa rũgano rwake na nĩkĩo njũkĩte gũkũ Karagita mwena gũkũ nĩ Naivasha, no Naivasha Karagita mwena wa Naivasha nĩgetha twĩke rũgano rwa Susan. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri wa Mũrori TV, before njarĩrie mwĩroreri ke nyambe njarĩrie family ĩrĩa yarĩ ya mũthuri wa Susan. One thing, Susan ndarĩ haha amũthũkĩrie rĩtwa, Susan ndarĩ haha nĩ ũndũ ena ũru na inyuĩ kana kĩ. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũrĩ airĩtu, sister cia ũrĩa warĩ mũthuri wa Susan, mũrĩ airĩtu ta Susan. Mũmenye nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanagĩria na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na kĩrĩa mũndũ ahandaga ndĩtigaga kuuga nĩkĩo akagetha. Angĩkorwo rũgano rũu Susan atũhe haha nĩ rwama, ũguo nĩguo gũthiĩte na mbere. Kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha. Angĩkorwo mũtikwenda gũteithia Susan ona ciana ciake tiganai nacio, rekei Susan erĩmĩre na ciana ciake. Mwenda gũteithia Susan tondũ nĩ mũrakĩmenya nĩ akĩingatirwo kwanyu nĩ mamu wanyu, teithiai Susan o harĩa arĩ, mũmũcarie tondũ mũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ. Reke mũtikanahũrwo haro nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciana cia mũrũ
wa nyũkwa. Mũrũ wa nyũkwa harĩa akomete no thayũ, roho wake no wage thayũ nĩ kuona atĩ mũtumia wake nĩaingatirwo. Na ta mwĩyũrie atĩrĩrĩ, Susan ndangĩarĩpirwo korwo ndaingatirwo, ndangĩarĩpirwo nĩ athuri arĩa atatũ akĩinũka. Thaa ici Susan ararĩa thĩna gwĩ kũndũ angĩrĩma, kwĩ mũgũnda magĩikara na mother in law. No tũkĩ understand hihi mother in law akĩnyuaga njohi nĩ ũndũ wa maũndũ make na kĩ. Nawe mother in law nĩnjũĩ nĩũkuona rũgano rũrũ. Susan ndarĩ na haro nawe. Susan ndanoka haha nĩ ũndũ wa kũrera haro kana gũkũria maũndũ. No nyende mũhũrĩre namba ya thimũ tũtuĩke a kwaranĩria. Angĩkorwo niĩ nĩ ngũrehe ũiguano gatagatĩ kanyu na Susan, niĩ no ngene mũno. Mwaranĩrie na Susan, mũcarie Susan, mũikare thĩ, mũcokie Susan mũciĩ kana mũmũteithĩrie o harĩa arĩ, akorwo nĩ kũrĩha kanyũmba kau kana ona mũmũhingũrĩre biacara. Nĩ njũĩ mũrĩ andũ arathime, mũmũhingũrĩre kabiacara nĩgetha ona mũrũ wa nyũkwa akagĩa ciana cingĩtanio na inyuĩ. Ciana ici ciahota gwatuĩka cia kĩrathimo, tondũ inyuĩ nĩ mũkahika na mũthiĩ kũrĩa mũkahika, no ciana ici nĩcio cingĩrũgama ithenya rĩa mũciĩ ũcio, irũgame ci bamĩrĩ ya mũciĩ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio no nyende mũno kũiga thayũ na kũrehe wendo gatagatĩ kanyu na Susan. Mũhĩmbĩrie mũirĩtu ũyũ. Ta wĩyũrie mwĩkĩre iratũ cia Susan. Korwo inyuĩ kũrĩa mũhikĩte kana kũrĩa mwahikire mwathinĩkanio na mũingatwo, na andũ acio makorwo atĩrĩrĩ, intention yao ona ti kũmwenda maramwenda, marenda kũmũtunya ciana iria mwĩciarĩire, mũngĩkorwo kũhana atĩa. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, rekei twĩtigĩre Ngai. Ngai ũrĩhanagĩria na Ngai wĩkaga manene. Ngai woyaga mũthĩni kuma kĩara-inĩ. Nĩnjũĩ kuma rũgano rũrũ Susan maica make mahota gũcenjia, tondũ nĩnjũĩ Ngai nĩekũmũtũmanĩra andũ. I'm convinced atĩ kũrĩ andũ marerorera rũgano rũrũ mekũrũgama na Susan na mamũteithie na mamũ-support. Oho njokie ngatho nĩ ũndũ wa landlord ũcio waku ũcio ũrũgamaga nawe. Njĩkaga ng'ano ingĩ ũkaigua landlord mahingĩirie athĩni nyũmba. Ũcio ndakũhingĩire nyũmba nĩarũgamĩte nawe nginya akĩenda gũkũrĩhĩra mwana school fees. Ciana ciaku Susan ndũgakue ngoro, no igathoma na no igatuĩka andũ anene, no igagũteithia. Nĩguo Ngai no agakũgiria maithori. We ndwathũrĩte mũthuriguo, no amwendete mũno. Nĩguo kana ũrĩa mekuga maikarage moĩ we tiwe weringĩrĩirie mũthuriguo, nĩwe wagũcaririe agĩkwenda. Nĩguo koguo korwo ndahurũkire ũngĩrĩ o mũciĩ ũcio. Nĩguo Susan, nĩ ũcio Ngai wa muoyo agũteithie mũno na akũmenyerere mũno makĩria, na oho agitĩre ciana ciaku na agũthondekere njĩra. Nĩguo mũroreri kuma kwa Mũrori TV, njĩtĩkĩrie njoe gaka. Mũrori kuma kwa Mũrori TV, ngũcokerie ngatho o we ũrũgamaga na andũ arĩa ngũrehagĩra. Ngwĩre ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera channel-inĩ ĩno, wĩtĩkĩre gũ-subscribe na kũhutia notification bell, nĩgetha rĩrĩa ndakũrehe rũgano ta rũrũ ũgakorwo rwa mbere kũrwĩgwatĩra na maũndũ manene magathiĩ na mbere gwĩkĩka. Oho ũngĩkorwo wĩ hau wĩna rũgano rwaku ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ gũkũ kwa Mũrori TV, namba yakwa ĩkoretwo ĩkĩgera hau screen-inĩ yaku all through, hũrĩra thimũ twaranĩrie tũtuĩke a gwĩka rũgano rwaku, na Ngai wa muoyo atũteithie mũno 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 makĩria, nĩagũtũhotithia. Nĩ ũndũ ũcio kuma kwa Mũrori TV nginya mũthenya ũngĩ, nĩ menyere mũno manjĩtaga Mwangi wa Muthoni aka Jeffacy. Tiriganagĩrwo nĩ kuuga ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno makĩria. See you.